maria tukuhaririirie ndurumeni hwaini wa umuthi. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nasi kwa mipango hii. Ashatuma rambirambi zake na tayari ameassign ndugu yetu Tuju na Matiang'i kutuongoza kwa mipango hii kusaidia familia. Dudu ya maminista atene kwa ajili shikaro cia gubanga mathiko ma uria wari minista wa githomo George Magoha. Na hiyo representation tumefanya hiyo siku 2 ili hiyo bilioni 4 ikaweza kupatikana. Kigomano kia abunge gushwaini guthie na mbere thutha wa ministry yake gina kurekereria bilioni 4 kurekeria kia NGCDF. Oi kai. Oi mamu twara kuatari na mutu. Oi kai. Oi kai. Oi kai. Mutumio mo gukorwo oragitwo na njira ya kurengwo kiongo mwena wa escarpment Lari. Na tuena ripoti ya mwanya ĩgiĩ ũthundũri wa kũnyitithania matereba na ene mĩrigo kũgerera mitambo ya kĩrĩu. Tafarira ya Drumeni gatho cia mwanya ni unyitaniri wa mitambo-ini ya Inooro TV. Reto yakwa ni Wangaci wa Murioki mutaurito na njira ya Ciekone Stanley Kenyanjui hwaini wa umuthi. Aciari aingi ni makenete ni huria kigina kirekereirio gia CDF ni ministry ya kigina ni rekereirie CDF na aciari aingi ni makenete no ningi hihi kigena giki gia CDF gikama kinyirari hwaini wa umuthi nitukorwo tukiranĩria na MP wa Kinangofu niwe Kwenya thuku na niukorwo agitwira macio na mangi maigi oho nitukwarĩria ciĩgiĩ uteti wa Mount Kenya na mangi maigi. Rĩtwa rĩakwa ni Wangaci wa Murioki na tukĩambĩrĩria mohoro maitu hwaini wa umuthi. Aikari a itura ria Watathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatundu ya Rugongo ni marũrũnganĩte o rĩngĩ na kũhamũrithia maabitha a kambuni ya utambia wa maĩ ya Athi arĩa mahithũkĩire mĩgũnda ya arĩmi na mambĩrĩria kumithima muingi utahetwo kana muingi utamenyithĩtio. Aikari a matura maria mahutĩtio ni rendekithia ria waki wa demu ya Ndarugu ni maugĩte ni merumĩte kini na kuga atĩ demu ĩno ndĩgwakwo mĩgũnda-inĩ yao kilomita 5 tu kuma harĩa demu ya Karĩma ĩno yakĩtwo thengia wa mĩkana na mahũra maria amwe ao maramũkĩra. Mwangi wa Maina na riboti yo makĩria. Ngucanio cia rendekithia ria gwaka demu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo itigũthiraga ciatĩra thutha wa aikari a itura ria Watathi kũroka gwakia mĩaki barabara-inĩ kuonania marakara na matũkũya mao kũrĩ thirikari thutha wa maabitha kambuni ya utambia na uheani wa maĩ ya Athi kũhithũkĩra mĩgũnda ya amwe ao na kũmĩthima mũingĩ ũtamenyithĩtio. Aikari aya arĩa makoretwo makĩrarakwo nĩ rĩendekithia rĩa wenji wa demu ya Ndarugu kilomita 5 tu kuma harĩa demu ya Karĩma ĩno yakĩtwo marauga maithori mao ti makwĩrĩrithia na marenda kũgayana ruo rũrĩ ngoro na thirikari amu gũtirĩ ũramaiguĩra. Rĩu nacio maroka kuga demu nĩ gwĩkĩrwo rĩ ona mangĩnjarĩria ndingĩmenya Gĩthweri na rĩu rĩ ũndũ marenda gũtũikia irima rĩ arĩa matũheire mĩgũnda rĩ moigire tũtikoime haha kana tũtikendie ithe matia tũcarĩria kĩrumi rĩnda kũmenya no ũrandĩkire barua mau kwa dio ira nĩmũcainu. Aikari maugĩte ũtongoria wa kaunti ya Kiambu hamwe na thirikari nene mamaikĩirie moko na kwaga kũmahe matũ mao gũthikĩrĩria mateta mao marĩa marauga nĩ wũimbo ũtangĩhihinywo ta ihũha. Muingi wa Gatundu ya Rugongo ugĩte na mũgambo ũmwe nĩ marĩkirie kũneana mĩgũnda ya Karĩma ĩno na arĩa mathamĩire matũra-inĩ ma Watathi, Kanjuku, Mwĩmuto na Gatei matiĩharĩirie gũthiĩ ithamĩrio-inĩ rĩngĩ. Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga atĩrĩrĩ tũkwenda andũ maheo gĩtĩo na mathikĩrĩrio. Kwĩ mũndũ ithuĩ ũratũthikĩrĩria? Kwĩ mũndũ ũratũhe gĩtĩo? Tugĩte atĩrĩrĩ na tũkerwo makĩni na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩka. Gutire damu irakwo haha Karĩma-inĩ. Itura rĩrĩ ritũ nĩ twendete thayũ mũno. Itura rĩrĩ ritũ ona tũtikunyaga ona mwana.
itura riri rito ona tutiri twahura mundu koguo ni tukwenda atiri at least ona gwatua guku ri twakorwo twitatongoria tukerwo atiriri guoko gwikwo atia niguo ndumiriri cia guikio ngono kwa andu atatu aria mari kamiti-ini iria irarugamirira mateta ma aikari niwe atumite maundu marure na aikari a Watathi mararakwo makiria na kuhingiriria ngari cia maabitha a kambuni ya athi nginya riria atongoria aya marekereirio. DCI ni ngurigagwo kiria ndetirwo no ni ngigeire na gwiciria ndatiga ndakiuga mucii ingihingirwo mukimenye ndie mwenyewe ne ndumeirwo thureti ta icio no nie ndiramenya thureti ona mundu uria uranjira tugo ogu ikunjira tugo ni twakonjokera guo na ndire ndirahura ribo riu nani tugwika atiriri ndoitoima haha nguthie hura riboti tuone kana ni megwitwo acio matwirite oguo andu aya wakorwo ni mekwenda ndemu yakwo makenjera 70 marogote ciana guku gwitu githobokoni na atumia na athuri tuhingirwo. Aikari mongereire waki wa demu ya Ndarugu ni nyoni njoru amu ni ukuharagania miturire ya family ciao guthukangia migunda iria maturaga mehokete na noyo kiondo kia irio ta macani kahua makorofia na mananathi na irio ingĩ iria ihunagia kaunti ya Kiambu. Nitwatiganirio ni thirikari nikio kona damu ici ciothe iradio muno riku wagatundu nothi turakiuria atiriri koro irako kundu ta githungurire kana Kikuyu kana Kiambari ni ungirona inegere ikurukuruku na nene othe maburokete makarwana ku kwaria ma ithu tutiathuraga thirikari eno tukahinyereka kana tukahinyererio. Utongoria wa gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo ni uikitie muhwa kugerera mubunge Elijah Njoroge Kururia uria ugite waki wa demu gicigo-ini giki ni undu aikari mawithambite moko kaimana. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ndudu ya maminista a tene rungu rwa utongoria wa Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i uria urarugamirire ugitiri wa thiini na Raphael Tuju ni ambiriirie cikaro cia gubanga mathiko ma muruna wao uria urarugamirire ruhonge rwa githomo niwe Professor George Magoha. President wa tene Uhuru Kenyatta ni athite ndudu ino irutithanie wira na family ya mutigaire gutigirira ati Magoha ni aheo gitio kia mwisho kiria kiringaine no tungata wake kuri muingi na itio iria arematheire thabari-ini ya muturire wake. Waweru wa Nyambura na riboti no makiria. Muciini kwa uria urari minister wa githomo Professor George Albert Omore Magoha mwena wa Lavington County ni ya Nairobi, andu a nyumba na arata no marathie na mbere na gwikinyia gucakaya na kumiriria mutumia wake Ndagĩtarĩ Barbara Magoha na muriu Ndagĩtarĩ Michael Magoha kurumirira igutha riria rimatungite. We've been speaking on phone. The last time I talked to him was just about 2 weeks ago. We were talking about his transition. Then I think he had then gone to do an interview in the Senior University. Uria urari President Uhuru Kenyatta athite ndudu ya tene ya maminista rungu rwa urugamiriri wa uria urari minister wa ugitiri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na murunawe Raphael Tuju yambiriria cikaro cia kuhaririria mathiko unyitaniri-ini na family ya mutigaire. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nasi kwa mipango hii, ashatuma rambirambi zake na tayari ameassign ndugu yetu Tuju na Matiang'i kutuongoza kwa mipango hii kusaidia familia. The meeting is going on. In fact, I'm going to one such meeting right now, and we're doing the best we can to assist the family and to pray for the family. Agicaka ya Professor Magoha, Raphael Tuju ahithurite ati mari hamwe muthenya wa Jumatatu magibanga mathiko ma muru wa nyina Professor Richard Magoha na ndonekanaga ari murwaru otiga kuga ugaga ni anogete ni undu wa mihango ya kubanga uria mwiri wa muru wa nyina uria munini ugukinya guku bururi-ini tondu akuiriire Amerika. Mwiri wa Richard urakinyire guku bururi-ini muthenya wa ira no uratwarwo moshari-ini ya Ali kuria mwiri wa Magoha uigitwo. We'll continue with that funeral on Saturday. The burial will happen on Saturday, and then after that we'll get together and plan for the funeral of Professor George Magoha. Aria matungataga na Professor Magoha ndudu-ini ya maminista matugiritie utungata wake ruhonge-ini rwa githomo makiria akirugamirira kanjo ya igeranio na thutha-ini ministry ya githomo.
mitaratara ĩrĩa yagathĩkirwo rungu rwa ũtongoria wake ya kũrũgamĩrĩra igeranio kũmaka na kwanĩrĩra moimĩrĩra na njĩra ĩtatũgagĩria mũno arĩa mahĩtũka tũrĩa kwarĩ na hau kabere nĩ ũhotani wĩrĩkanĩte atĩ ndũngĩhingĩrwo maitho na wacoketie waragania na itĩo kũrĩ igeranio cia KCPE na KCSE. Alisema wakati wa mitihani ya watoto wetu wote tuhusike, sababu sisi sote ni familia moja, na alituhusisha kwa mipango hiyo ya kwenda kusimamia mitihani, kwenda kufungua containers na kuhakikisha mitihani haijaibiwa. You know, in the past there were always very many cases of exam cheating. He brought that to a complete end, and you know, he was hands-on all the times. He's been facing the head teachers head-on and trying to introduce discipline. I think he brought discipline in our education system. You know, he had actually two personalities, yeah? If you are one-to-one, you're just walking there. It's just very simple talk. You can understand each other. He can listen to you. You can listen, and very calm and laughing and all this kind of thing. You take him now to a group and he is the one talking to them. He's completely a different person. Arata amutigaire Professor George Magoha magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lavington kũũmĩrĩria famĩlĩ yake. Ataaramu a gĩthomo marehoka atĩ thikũ cia ũgitĩri wa kĩgeranio na kĩo kĩrĩa gĩekĩrĩirwo nĩ Professor Magoha na ndagĩtarĩ Fred Matiang'i citikorĩra thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ndudu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President wa kana Uhuru Kenyatta, umwe wa maminista arĩa marĩririkanagwo na njĩra nene nĩ ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo mũtigaire Professor George Magoha. Arĩ ta mũthomi, mũrutani na mũtongoria wa Professor Magoha nĩ arĩririkanagwo nĩ mogarũrũku kĩhĩri marĩa arehire rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na kurugia bũrũri witũ kuma daraca-inĩ ya mũtaratara wa gĩthomo kĩa 844 nginyagia mũtaratara mwerũ wa CBC. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria ĩgiĩ mũtũrĩre wa Professor George Magoha. Hihi akorwo maũndũ nĩ marathire ta ũrĩa Professor George Albert Mwore Magoha arabangĩte ũmũthĩ angĩhaicire ndege yũmbũke nginya taũni-inĩ ya Kisumu na thutha ũcio erekere ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia university-inĩ wa Maseno kũrĩa arabatiĩ kwambĩrĩria wĩra ũmũthĩ ta professor wa mandagĩtarĩ a gũthĩnja arwaru. Magoha aracokete university-inĩ kũrĩa rũgendo rwake rwambĩrĩirie arĩ njĩra ya kũhe motaro na gũthomithia mandagĩtarĩ ya mĩaka yũkĩte ĩndĩ mwĩro wa ngoro naguo ndũkinyanagĩra. George Albert Omore Magoha. Magoha aingĩrire ndudu-inĩ ya maminista thutha wa President Uhuru Kenyatta kũmũcomora kuma ũtongoria-inĩ wa kanjũ nene ya igeranio bũrũri-inĩ kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na kũrehe mogarũrũku matakariganĩra igeranio-inĩ cia kĩbũrũri. I have been nominated here because of what I can offer. If I was nominated here to represent the Jaluos, then I would ask you not to approve my appointment. Magoha agathagĩrĩrio na kũharagania njama ya tũrĩa nĩme tũrĩa twatũraga twendagia igeranio bũrũri-inĩ na kũhaka rũhonge rũu ndaka. Kuma Magoha oerera ũtongoria wa kanjũ ĩno, Akenya nĩ mambĩrĩirie na kũgĩa na wĩtĩkio na igeranio na makĩria arutwo makĩambĩrĩria kwĩrutanĩria. If we find out that there is early exposure, whether that school is in my home area and whether my grandchild is there, iyo mtihani naishia hapo. Ucamba wa Magoha ũtongoria mũrũmu na gũtigĩrĩra nĩ yahingia mogarũrũku ma kũguna rũhonge rwa gĩthomo nĩkuo kwamũheithirie gĩtĩ metha-inĩ ya ũtongoria wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta amonire minista wa gĩthomo thutha wake kũmba werũ ũtongoria wa ministry itiganĩte mwaka wa 2019. I, Professor George Magoha. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩang'etheire Magoha nĩ kweheria kĩagago gĩa kana bũrũri nĩ weharĩirie kuma mũtaratara-inĩ wa 844 nginya mũtaratara-inĩ wa CBC thutha wa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Amina Mohamed kuga mũtaratara ũyũ ndũngĩahotekekire hĩndĩ ĩyo. So nobody should mistake me that I'm completing this work in order to be seen that I want another job. But if in his wisdom the president-elect thought that I could even be half worthy to be considered, we would have a conversation with him
Magoha obire kamite ya mwanya ya gutara President Uhuru Kenyatta ciĩgiĩ gũtwarithio na mbere kwa mũtaratara ũyũ. Thutha wa mĩaka 2 Dudu nekeneana riboti kũrĩ President na gũtema njĩra ya mũtaratara ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Nginya rĩrĩa aratigire wĩra ta Minister wa Gĩthomo, Professor Magoha akoretwo arĩ ũthiũ na gĩcicio gĩa CBC na kũhe aciari na mũingĩ mwĩhoko atĩ ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Na rĩu no thikũ nini tu itigarĩte wamwĩra arutwo arĩa mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ mambĩrĩrie mathomo ma junior secondary. Ngoro ya Professor Magoha irakoragwo hakuhĩ na arutwo makĩria arĩa maikaraga icagi-inĩ na nĩ mahĩtũkĩte wega ĩndĩ matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na mathomo. Magoha arĩririkanagwo ta minister ũrĩa watuĩkanagia matũũra-inĩ matiganĩte na kũrutũrũra arutwo aya mĩciĩ-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo. In Nyandarua, there has been a massive removal of children from schools. Those children must go back to school immediately. Hĩndĩ ya ũtungata wake ta minister, Magoha arekireire kwagĩrithia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ kuma mũthingi, secondary nginya ma university-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ministry ya kigena nĩ rekereirie kigena gĩa ciringi bilioni 4 cia NGCDF ikinya rĩrĩa rĩninĩte ndũgamano ĩrĩa ĩratũmũrĩtwo nĩ ambunge kĩgomano-inĩ kĩao mwena wa gĩcũa-inĩ. Ambunge maugĩte atĩ kigena gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria na njĩra nene arutwo arĩa matehotete kũhĩtũkĩra kigena kĩa basarĩ. Gathoni wa Njũhia nĩ aratarĩria. Thutha wa kĩgomano kĩa bunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa gũtharara kwa ihinda rĩa thikũ 2, mũthenya wa gatatũ, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũgeria kũhorohia ndũgamano gatagatĩ ka bunge na ministry ya kĩgĩna. Kugerera mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NGCDF bunge-inĩ Musa Sirma, ambunge maugĩte ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 4 iria ikuhotithia gũtwarithia na mbere mifango ngũrani makĩria ya kuheana basarĩ. Tunataka kusema ya kwamba hiyo tutakuwa tumekaribia ile bajeti ambayo inahitajika katika basarĩ ambaye watu wanahitaji kama 50 million ndio waweze kupeana basarĩ. Speaker amekuja ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika account ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri Ndende Nyoro nĩ atarĩirie harĩa hararĩ na gatithio na itũmi cia gũcerithĩrio kwa mbeca ici. And you know you cannot announce that you are giving bursaries this week and another disbursement next week. So we requested the treasury to amalgamate this money so that we are able to disburse as a block to the majority of parents that we support majorly every year. Abunge makiria ma 300 marambĩte gũthararia cikaro cia kĩgomano gĩkĩ ikinya rĩrĩa maugĩte rĩrarĩ rĩa bata nĩguo gũtetera Kenya arĩa matehotete. Hata hizo siku mbili kama wabunge wasionekane na Wakenya kama hawakufanya kazi. Ni kazi tumefanya, ile kazi inaitwa representation, na hiyo representation tumefanya hiyo siku mbili ili hiyo bilioni 4 ikaweza kupatikana. The treasury have committed that we are going to be releasing the bursary funds, sufficient enough money to be able to be disbursed as bursaries in the next maximum 2 weeks. Atongoria aya maugĩte thirikari yeranĩire kũrekereria ciringi bilioni 2 o kiumia no ndĩigana gũkinyanĩria ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mambe kũrũgamia mifango yao makinyĩre kĩgĩna gĩkĩ makĩria thutha wa cukuru kũhingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njũhia. Njũhia tobe tũhũmũke o hanini nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na nderetini ya Ndurumeni tũrarũnga ciĩgiĩ ũteti wa ciama na ũrũmwe wa kĩrĩma. Tokea Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking ni 100,000. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable.
Shabik's Premier League's jackpot, 6 Premier League's games, cheza na 8-ball, shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta, na warĩha ngiri 100, ngiri 1 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani, Ngai akũrathime. Rĩu nĩ kimuthe atĩrĩrĩ, tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, mbeca ningĩ nĩ ciakwa, ndarĩ kĩaici ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ rĩu nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate kũne gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ, we ũronetio ku nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia ngiri 550 kakwĩra kũngĩ ĩni haha makuta na phase 2 na kuona kũtũrendia ngiri 350 na deposit no igana nĩ igana rĩmwe ici ngĩũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Eni gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũno twĩtarĩ taitũ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Eni Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari, nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors, twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Watho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O dagika 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100. Nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ, na thogora nĩ kuma 400, 450 na 500. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie. Rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Gatho cia mwanya nĩ gwĩkara mitambo-inĩ ya Inooro TV. Mbere ya tuthiĩte na mbere na mohoro ndĩrenda twaranĩrie na mũmbunge wa Kinangofu nĩwe Mheshimiwa Kwenya Thuku, ũrĩa wĩ mitambo-inĩ aratukinyĩra kuma mwena wa Mombatha kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kĩgomano. Mheshimiwa geithia mwĩroreri wa Inooro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV ndakugeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma gũkũ Mombatha, na ngĩmwendithĩrie wĩroreri mwega wa wĩra mwega ũkĩrutagwo nĩ Inooro TV wa kũmenyithia andũ aitũ maũndũ marĩa mareka. Andũ a Kinangofu ndamũgeithia mũno, nĩ no wĩra tu. Thengi muno Mheshimiwa. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndona kĩgomano nĩ gĩcokereirie. Hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira nĩ kĩrahanaga kĩgomano gĩkĩ ta gĩgũtharara, no ningĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrekereirie kĩgĩna kĩa NGCDF. Nĩkĩ kĩratũmĩte ministry yage kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF? Nĩ gũkoretwo na thĩna wa
wa mbeca in general thĩinĩ wa bũrũri kuma rĩrĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yoire wathani na gũgakorwo atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩstruggle na mathirĩ mamwe nĩ internal marĩa tũkiuga mbeca iria cibatiĩ gũkĩrĩhwo within kũrĩhwo contractors kũrĩha mathirĩ ma nanja marĩa makombetwo nĩ ũndũ wa projects iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere. Collection ĩgakorwo nayo nĩ thiĩte thĩ ya revenue. Last month nĩ tũramiss the target na billion 3 na gũgakorwo rĩngĩ thirikari nĩ ĩraremwo nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa ĩbatiĩ gũkinyanĩria na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ twenda kĩrĩkanĩro na treasury atĩ every week nĩ marĩheanaga billion 2. Ũguo nĩ kuga atĩ every constituency nĩ ĩramũkagĩra kĩndũ milioni 7 cia CDF nĩgetha tũhote gũthaitĩra mabataro marĩa makoragwo marĩho ma CDF. No na kũrĩ ũguo treasury nĩ yadefaultire na rĩu rĩrĩa tũrokire gũkũ induction members maraigua no kwage kĩhoto gĩa ithuĩ gũkorwo tũgĩcira maũndũ marĩa me maitũ ma gũtuongerera ũmenyo thĩinĩ wa legislation na oversight ona ũhoro wĩgiĩ representation tondũ ũcio nĩ wĩra wa mbunge. Turauga twambe tutige gwĩka maũndũ mau mothe twambe twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca cia CDF tondũ rĩu nĩ wamenya nĩ hĩndĩ ciana ciracoka cukuru na kũrĩ ũguo nĩ atĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩmahe school fees nĩgetha magĩthome tondũ mwana gũtĩra cukuru gũtirĩ kĩndũ tũgeka nĩgetha tũ compensate ũhoro ũcio na nĩkĩo tũrambĩte kũrũgamia maũndũ mothe kũrahana ta gwatharara mũthenya wa ira na iyo na rĩrĩa tũgĩre na kwaranĩria na treasury twakĩheo promise na matwĩkĩra mbeca nini na maheana kĩrĩko ũrĩa megwĩthi magĩkĩrĩte mbeca nĩgetha ciana citũ cigĩthome. Nĩguo na hihi tondũ thukuru nĩ hingũre na nĩtũĩ form 1 na nginya junior secondary nĩtũĩ magakorwo makĩingĩra thukuru mweri 30 na form 1 magakorwo makĩripoti mweri kuma mweri 3 nginya mweri 13. Hihi nĩ mwerirwo kana mwaranĩria na treasury nĩ makorwo makĩmwĩra kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgakorwo gĩkinyĩire arutwo arĩa marakĩbatara gũgĩkinyagia hĩndĩ ĩyo? No gĩkorwo gĩtakinyanĩire gĩothe no nĩ tũkũhota kwambĩrĩria process tondũ nacio mbeca cia bursary kũheana nĩ process nene. No mũhaka twĩke public participation to vet andũ arĩa othe ma-applyĩte mbeca icio tũcoke twarĩkia gwĩka ũguo tũthondeke list ĩyo ceki cirutwo. Ũguo ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mbeca icio no cirĩcererwo gũkinya macukuru-inĩ no nĩ tũgũthaitha arimũ aitũ mũno magerie ma-maintain ciana citũ cukuru tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha to make sure atĩ mbeca icio ciana nĩ ciathiĩ cukuru nacio. Ũguo mbeca nĩ cigũcererwo no nĩ tũgũkorwo tũgĩthaitha arũgamĩrĩri a macukuru maitũ metĩkĩre kũ-admit ciana cithome o tũgĩetagĩrĩra mũtaratara wa mbeca ici ũkinyanĩre. Rĩu kũngĩkorwo treasury nĩ gũtĩa kĩrĩkanĩro kĩu gitũ kĩa atĩ every week nĩ mareheanaga billion 2 of course nĩ gũgĩ take time no nĩ atĩ by the time turoka to the end of this financial year nĩ tũgĩkorwo twakĩamũkĩra mbeca citũ ciothe cia CDF na makĩria mbeca iria ciĩna agency mũno nĩ mbeca cia bursary na as I said ciana cigĩthiĩ cukuru no ciage gũkorwo na mbeca icio no at least tũkĩmenya mbeca icio nĩ iroka no tũheane commitment twĩre arimũ matikaingate ciana. Nĩguo na nĩ njũĩ mũciari nĩ akorwo akĩgĩa anja kana nĩ akorwo akĩiganĩra nĩ anja ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Mbere ya tũkũrekereire ndĩrenda tũingĩre ũteti-inĩ hanini tu wĩ ũmwe wa ambunge a Jubilee arĩa maragĩcemanĩtie na President William Ruto na mũnini wake thingira-inĩ wa iregi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa wiki ĩno. Hihi mũcemanio ũyũ ũrarongoreirie kĩ? Mũcemanio wa Mount Kenya ndiamenya nĩkĩ kĩratũma mũcemanio wa ambunge a Jubilee ya Mount Kenya gũcemania na president ona deputy president twacemanĩtie nake Friday ya wiki ĩyo ĩrathirire gũkorwo arĩ ũndũ mũnene na nĩ atĩ no mũhaka twĩtĩkĩre atĩ ithuĩ twĩ part ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na twĩna president wĩtagwo William Samoei Ruto nĩwe wathurirwo nĩ andũ aitũ na andũ aitũ hau nĩho marĩ na nĩwe wĩna pass kana kĩbeti kĩa bũrũri. Ũguo mũtongoria wothe ũremenya no mũhaka agerie na njĩra o ciothe kwĩiguithania na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Nĩ kwenda gũkũririkania wangeci atĩ hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru ararĩ thĩinĩ wa gĩtĩ amwe arĩa ũraigua makĩigua ta makĩona ta tũrekire ũru nĩ gũthiĩ kwĩ President Ruto nĩo maugaga no mũhaka president aheo gĩtĩo. Niĩ ndĩ hau hakuga president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ aheo gĩtĩo na niĩ ndĩ ũmwe arĩa mekũmũsupport nĩgetha akinyanĩrie agenda yake tondũ president gũkinyanĩria agenda yake nĩ kuga atĩ mũkenya nĩ egũkena angĩaga gũkinyanĩria agenda yake atĩ tondũ kũrĩ andũ mamũsabotajire ti gũthĩnĩkaga mũndũ ũgũthĩnĩka nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo mũkenya na nĩkĩo twathiĩte kũmuona tũmũhe assurance atĩ ithuĩ support tũkũmũhe othe ĩrĩa tũngĩhota
na tumuhe oversight ira katiba tuhete uigirereki wa kuhe thirikari yake tuhe akone hihoro wa legislation mawatho maria mothe makiguna mukenya gutire watho goka bunge ati tondu tiathurwo na Kenya Kwanza twage go support, and therefore turamaha assurance itu president na deputy president ati mamenye we are solidly behind them, na uguo niguo gukire tutiari na ndeto nyingi turia twarire nicio thii wa na mbere cia matura maitu tondu riu ithuĩ tutigikoragwo na parliamentary group tuthiaga ya Kenya Kwanza. Ithuĩ riu tukoragwo twi kiama kia Jubilee, na toria wi Jubilee nitukoretwo na challenge ya leadership gukorwo ati gutiri mutongoria witu onanagia kio kana bata wa kiama giki. Uguo na president arari na rauga na hinya muno, arauga uhoro uria wa mane ati kiama giki gitagwo Jubilee, ona niwe wa ari andu ara mathire UDA niwe wari wa mwisho kuma tondu ni aiguaga ni kiama kia bati gutuika nigikumenyererwo na nigetha gikinyanirie cioneki na muoroto wa bururi witu wa Kenya. By and large mucemanio witu wa muthenya ucio wari wa agenda ya uthii wa na mbere. Undu ucio ungi wari ithui twire the president tutire na thina nake, we support his government nigetha ahote ku deliver ciraniro iria ciothe ereneire kuria Kenya. Na hihi giki kahana ta kionereria gia kuga ati amemba mwe kana abunge amwe a Jubilee mahana ta maranjia gucenjia murugamo wao wa kiuteti? Gutiri gucenjia tucenjetie murugamo wa kiuteti tondu murugamo wa kiuteti uria ithuĩ tukoragwo naguo leaders a Mount Kenya ni ati kiria twendaga ni uthii wa na mbere. Uteti uyu ungi wa no gutuika president no ugwika atia ukoragwo ari oho hindi ya githurano giathira ithuĩ turiganagirwo ni uhoro wa uteti riu tugekira focus itu hari wira tondu kiria kina bata muno thiini wa bururi witu na kuri andu aitu ni wira ucio ti ati ni wathurire na rutathurire no gwathuranirwo na githurano gigithira hakiri citu ciothe na focus riu atiriri bara iria ciambiriirio ni ikurika KMTC ira ikuria Kinangofu ni ciana ni cikwadmitwo mwaka uyu uhoro wa macukuru maitu ri ni tuguthii na mbere na gwaka kuria gutari na mai boreholes ta kuria 14 na Karati na kuria kungi na kuria Kagera-ini kuria kurabatara gwikirwo boreholes ri ni turacienja kana no uteti wa gwiciria no tathurirwo na ni githurano kiairwo. Kwanza riu ni undu umwe gukwira ni ati ithuĩ tutire thiini wa andu acio mari o mahinda maira makiaria uhoro wa githurano ndikiairwo gwekirwo rugano ru ni turuiguite muno na gwiciria o thutha wa githurano tukiguite na ithuĩ andu a Mount Kenya rwimbo ru tutui kuruina ithuĩ tutui guthii maandamano tutui maundu ma muthemba ucio githurano giathira tucokaga wira-ini tuthii tukaruta wira tondu guo nugo kwagiriire. Hwaini wa umuthi no witikire kuga ati ni urona tocenjetie murugamo waku wa kiuteti kana riu we na bunge amwe a Jubilee mahota gukorwo riu ni mumite ngwataniro ya Azimio tondu ni kwari na mucemanio wa Azimio muthenya ucio kuria Kamukunji na tutiakwoni na tutionire amwe aria mwari nao kuria State House. Wangeciona ndukunyona thiini wa micemanio iyo tondu ni mwikira wakwa oteti ucio na mainazi uria kiama kingienda kana andu angi mangienda ona ni ndi murugamo wakwa ni ta mundu kiumbe andu a Kinangofu uria mendaga njike niguo njikaga tondu I am their representative. Ni bunge ndithiaga kuu kwiwakilisha, thiaga kuwakilisha andu acio 120 na namba ciguru aria mathurire aria manjihokeire kumaririria ni njaragia nao na makanjira where I'm supposed to be when na uhoro wa gukorwo ati ni twathurirwo ti thiini wa kiama kia Jubilee kiria kiari thiini wa Azimio ndireciria ati ucio ni undu umwe nginjoha gutuma ndue matua maria matagiriire tondu ati ndathurwo na kiama ki thiini wa Azimio na ni mugutwaga thiini wa maundu mau tondu we do not subscribe to that kind of politics. Kiama kia Jubilee na gukorwo thiini wa Azimio ndeto iria ciciama ni ati gutire faida kiraturehera gukorwo kimurengo ucio ithui ta andu aria mathuritwo thiini wa Mount Kenya region twina responsibility nene muno ya gwiciria mundu witu eguteithika atia thirikari-ini no ya President William Samoei Ruto na no gwire kaundu kama wageci ati our president kana deputy president especially Rigathi wa Gachagua ena focus nene muno na bata wa gucokaniria atongoria othe a Mount Kenya undu tutaronete in the past mundu kuhota guturehe hamwe kwariria andu othe hamwe kwina thina kana gutari gucokaniria nyumba yake tondu itari ndundu ndi guthagwo na njugu memwe tungia gucokanirira haha Mount Kenya age kunyita na imenyekage ati this is a solid vote to gworonire meka githurano-ini
kungigia ati na ngarari ta icio ciambite kugia ugatuika Mount Kenya no igayukane ni undu ugwati muno in the future ya politics ya bururi witu wa Kenya. And therefore I want to state clearly ati si ati ni guthama thamite tona ndungithama kiama riu no ukirizainire no ni ati ndina murugamo wakwa wa kisiasa, ndina murugamo wakwa na murugamo wakwa ni ati hari andu akwa mari acio mathurite loyalty yakwa yothe namba imwe ni kuri andu acio, namba igiri president uri uthuritwo ni andu acio ni fati ku support nigetha adelive shirari ciothe ranire kuri andu acio andu itwa Kenya. Na I think that is that should be the thing. Tondu tungithie njire no rona igithio ati twambiririe maandamano mundu uri uguthinika namba imwe ni murimi ucio wa waru rutaga waru kina ngofu ciake gwa gutwarwo ni iria riu riri magukina ngofu riage njira ya guka Nairobi tondu ni gutwikire gutire na thayu ni miji cio cito citwike ni ciorera mugunda. I mean tungirwa maundu maya na njira a more wider perspective ni ukuona loyalty kuri ciama should not be ati ukorwo we loyal blindly, no muhakoge na murugamo uri ariguo murugamo wa dorora represent. Kiama kia Jubilee no kioe makinya maruru kwi inyue abunge aria muroneka ta mutarathi na murugamo uria wagiriire kana ta mutarafuata makinya ma kiama kia Jubilee. Hihi ni mwetereire kana ni mwihariirie kina wiathi wa kiama kia Jubilee no kioe makinya maria kingigwa magiriire kuoyo based on the fact that ni maigwa ta maremerwo mena miathi wa gwika uguo no riu ndungituria no guana guturagia mucii nokia tutingitura hau ati nigetha tu defend positions iria tuhetwo thini wa National Assembly thini wa committee ati nigetha tugeka undu uria turaigwa tiguo mwagiriru. No muhaka kugie na kindu gitagwo intra-party democracy, kiama gikorwo na democracy thini ati mundu no auge uria agienda, no akorwo na msimamo wake na turie ciuria toro msimamo ni utukoria kiuria niki kiratuma turo tuthie njireo tondu kungiaga uguo ru tuko tukientrench kindu gitagwo kindu gigwitwo dictatorship ya ciama, na ucio ni undu mwe ni ngoragwo ndeganite naguo. Tutingitikira ringi gutuika turadictatwo ni ciama gutai na consultation. Taru kumira twathuru twagea na parliamentary group ya Jubilee na riu kaundu gaka gathiite gakuanite tondu uguo noguo gwatari hindira twaingirire the last 5 years tutiathia parliamentary groups. Riu tuhanite ta ngondu citari na murithi tugikiaga murithi ri ndukireke o ngondu ikire harere kire ai riria turigia na murithi tondu tutingitura uguo kiama no muhaka twicirie horo wake uria tugukibanga ri then we can go full throttle. No kwa ihinda riri ndigwiciria ati kuri undu munene ati kiama kingika tondu ona kio nikiramenya he handu kibirite in terms of providing leadership. Tondu maundu maria riu amwe aria maratongoria kiama mararia ti maundu maria marongerea value gwi kiama giki gitu, na kiama ti andu acio mena nja. Kiama ni andu aria me bunge thiini na kiama gikoragwo ki as strong as the leaders that are within haria decisions kana matuagirwo. Riu aria maratuhe uhoro na mararia muno matiri thiini matiotaga gucokaniriria andu aria mathuritwo. Riu kiama kiu gikiri na hinya uriku. Thengi muno mweshimiwa, ni ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma twanjiririe ndereti no nawe, no ningi mbere ya tukurekeretie uthie kiugo giaku kia mwisho na ni wega ukorwo ukirora hihi urumwe wa Mount Kenya ugukorwo hana atia miaka ingi 5 iroka. Undu mwe ingenda kwira andu itwa Mount Kenya ni ati twitikire tunyitane, na ni ndenda gucokeria deputy president witu ngatho muno Rigathi wa Gachagua toni ageretie muno na njira o ciothe kugeria gucokaniria andu itwa Mount Kenya. Ni uramenya miaka 5 turahanite tutandu manyaganite andu mararagia o aria angi o, no riu ena mweke mwega muno wa gutucokaniria tondu siasa to muthi maundu maingi muno ti mothe mekuhingana miaka 5, no mwaka tu focus na kuria mbere nigetha tutikana korwo hindi ingi turi ugwati-ini wa gukorwo turi nja ya thirikari. Na undu mwe ni ati ni ndendithiria andu a Mount Kenya thayu, ndiramendithiria urumwe, ndiramendithiria gutherema thirikari-ini ya William Samoei Ruto. Andu mendane niguo nguhoya indo iria cioneka reke cigano ura cibatie kugayanwo nigetha gutigaituike ati mundu ura tukwihokera ati ni kimenyi imwe na kimenyi imwe ndagituire. Finally kuri andu itwa Kinangop muthina mbere na kuruta wira na kio. Siasa ni cirathirire riu tu focus na kuria mbere tugwika maundu mothe maria tubatie gwika na nigetha
matura maitu ona bururi witu thereme na bururi ugitherema ni kuga andu ni matherema. Thengio muno Wangeci. Thengio muno mheshimiwa Kwenya thuku ucio ni mheshimiwa wa Kinangofu mheshimiwa wa Kwenya thuku tukiareria maundu megie CDF na oho tukiareria uteti wa Mount Kenya. Ndenda twambe twikirie o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro make na tugicokereria maafitha a wathani wa matura kwihita kung'ethanira na unyui mukiruku wa njohi matura-ini. Top Care Allowance Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Class, are we together? Tema heshurudra ni abitie kuhona. Asha, ni ndarega de kuhona. Ona guthia ti ndangihona. Omenya ni menya maundu maria mundu areciria. Wena ma take jeretha ici warara janki wega ri urona kareciria atia kari ki Brita uraria na unathimu nina munyita rekegerie rigi. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite taito ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete nikamuheani ngeja kurathima. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Ndagitari Irungu Kang'ata ni matanyite kuheana ceki cia basari tariki 26 wa Januari mwaka uyu. Igongona riri rigatafanirio thiini wa kiharo kia Ihura kwambiriria thaa 4 cia rucini. Basari iria cigakorwo cikiheanwo ni ici: arutwo aria marari na bemwe 2 na 3 kuma thukuru ciothe cia muthingi thiini wa kaunti ya Murang'a. Basari iria iheanitwo ni MCA kugerera wadi-ini citu nicio Ward Basari Fund. Arutwo aria makoretwo thiini wa mubango wa Murang'a Scholarship County Fund na basari ya ciana cia ndigwa. Igongona riri ni rikahumbwo riri ni munini wa mutongoria wa bururi Mugathe Rigathi Gachagua. Ni mukurio na gitio mukeyumiria niguo tutuge ciana citu hamwe. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa Inooro TV. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Top Care Lands Kenya. Twena gekeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we. Oho twina mugonda juja wa 595,000 na kuo Joska turendia 395,000. Booking ya migonda ino yeri ni 100,000. Ugetekerio gwaka papo hapo. Icio ingi turekanire tusherere Royal Town Greek Towers thibone 0708 Top Care nemushie waku mwe hokeku wa woigithia. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Tugakunyita ugeni o ringi tuthie na mbere na mohoro kaingi na kaingi riria mundu arabatara gukuirwo mirigo kuma gicigo kimwe nginyagia kiria kingi ni agiaga na mihinga ya gwetha ngari iria ikumukuira na rimwe mundu agakungio wara na mirigo yake ikorira. Charles Thuo mwanake wa ukuru wa miaka 34 ni athundurite njira ya mwanya ya kunyitithania matereba na ene mirigo kuhuthira mitambo ya kiriu, mutambo uretwo Apex. Jambi Wajao ni aratariria. Biashara ya ukui wa mirigo nerituhaga riria mwene ngari aga mundu ungi mukuira mirigo kana riria mwene murigo aga ngari ya kumukuira mirigo yake. Guku bururi-ini kuri mirigo miingi itwikanagio county-ini itiganite na gutwarwo nginyagia mabururi-ini ma nanja. Thina uria munene ukoragwo ari kunyitithanio na mundu mwihokeku ungigukuira mirigo yaku nginyagia kuri urenda, na undu ucio utumite biashara eno igirirwo ni turia ni metwa mithemba ngurani. No kuringana na Charles Thuo, muthunduri uria ukoretwo akiruta biashara ino bururi-ini wa America, arauga Akenya aingi no mateithike na njira nene na biashara ino ihuthe kugerera mitambo ya kiriu. Weno platform itu ni ta Uber no ni ya mirigo. No kindu twina difference nayo muno na Uber ni ati ithuĩ tutirihagia commission. Tondu tari Uber nikio gina andu aria a taxi mathameire Uber aingi ni maracoka tondu Uber ni marihagia commission nene muno. Mwanake uyu athundurite mutambo uikaine ta Apex uria arauga uri na uhoti wa kunyitithania mwene ngari na uria urakwirwo mirigo hatari broker, na oho hakagia na wigiririki ukuini wa mirigo eno. Riu ithuĩ platform itu ni andu aya maruta mirigo ya kawaida, na ni uramenya riu tuge nie ndi mwene ngari negothi platform-ini na no jarie mirigo kana no posti ngari yakwa. Riu nie hatire bata wakwa nie guthirima. Riu nie ngiuma muci no kuingira Apex road-ini ngararia ringi okorwo ndi Ruiru ngarora ringi ndacaria mirigo iri ngioya Ruiru, arafu ni ukuhota ku adjust kuria we ungienda kugira murigo. Ringi tuge ungikorwo hena murigo Thika ti kuraihu, no ungikorwo hena murigo Murang'a ringi no nende kuraihu muno guthi kugira murigo. No adjust kurigana na uria ungienda guthi kugira murigo. Thuo aratutariria njira ya kuhuthira mutambo uyu wa Apex ufatie kunyitithania ndereba na mwene murigo thiini wa ndagika itakirite 5, undu uria uri na uhoti wa kugiririria guthuka kwa mirigo iria ingithukira thito. Nao ene mirigo mwena uyu ngiri o riu ni maguthima posti mirigo yao. Ringi tuge de broker de na murigo urauma tauni, ringi ngauga de na gunia 10 cia mbembe cirenda ciume tauni cithithika na ndirabatara pick up kana kanta. Na riu no aposti murigo ene ngari mamuhurire kana no acarie kanta iria i hakuhi na Nairobi. President William Ruto hindi ya mabura ma Jamhuri ni ateterithirie mubango wa thirikari hari gutura mieke nenda-ini, uthunduri na iganda, akiuga ni imwe ya njira cia gukuria bururi. Kio turathondeka platform itu ikorwo we affordable. Tondu tha ici ni ona nginjuria no ngwire platform ni free. Tondu ngikora no thukume 300 ria ngugaga na ni ndirakurihia 600 mweri. Na we no thukume 600 na thikũ 3, then iyo ni free bado. Ngiribotera Inooro TV, chitagwo Jambi Wajao.
Nĩ kũrĩ na wagagu matũra-inĩ ma Matathi, Kabuge na ũgatororokia makĩria itũra-inĩ rĩa Escarpment mwena wa Lari, kaunti ya Kiambu, kũrĩa aikari maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo na ciĩko cia ũnyitani kĩa hinya. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ nĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa cũcũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 74 akorirwo oragĩirwo gwake na arĩa mamũgereire ngero magethara na kĩongo gĩake. Riboti ĩno ĩharĩirio nĩ Charles Gĩkuga wa Kariuki. Mukayo wa atumia aya kuma itura-inĩ rĩa Escarpment Rally kaunti-inĩ ya Kiambu ũracora mbica ya kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte itura-inĩ rĩrĩ gĩa kũnyamario, kwagagio na kwagithio thayũ nĩ ekinaĩ arĩa rĩu manjĩtie kũhithũkĩra na kũnyamaria aikari na makĩria atumia akũrũ itura-inĩ rĩrĩ. Oi mamutwara kwatari na mutwe hikai magakinya kũragwo rĩ ithe maciramunyamarĩtie rĩu tũngĩmahoera Ngai magarũrũke na Ngai amaneane na matigeke gĩko kĩu rĩngĩ kabore thino yaku kwarigwo kĩhingo karigwo puk ndahoria thitima rĩu ndaikara thĩ ũguo ngomiria kĩndũ thaa 8 na kĩndũ nĩguo njokire gũthiĩ ũrĩrĩ niĩ koguo gwakwa nĩ gũtiuma na thayũ mahinda ma ũtukũ nĩ kũhanĩkĩte maita maingĩ maiganona aciari atumia arĩa akũrũ matigwo gũkũ marĩika nĩ ciana ciao ugakora gĩko kĩu nĩ kĩhanĩkire rũcinĩ magĩũka gwĩkwo ngero nĩ marakorwo manyitĩtwo hikia hinya hihi makona mũndũ ũcio tamũmenya akamwĩka ngero teyo rĩngĩrwo security tondũ ona twathi kuga rĩ matiroya ikinya. Ũtukũ wa gũkĩa wa gatatũ cũcũ wa mĩaka 74 akoretwo anyitĩtwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na njĩra ya gũtinio mũtwe na ekingero ĩno gũcoka gwĩthara na mũtwe wake. Cũcũ wa mĩaka 74 athĩnjĩtwo gũtinio mũtwe na hĩndĩ tũgĩũkire nĩ tũhotire gwĩta thigari cia kũrĩa plants na moka nĩguo tũrateithania kinyagia ihinda rĩrĩ. Borithi kuma Rari magĩteithĩrĩrio nĩ ngui cia kũrũmĩrĩra thaha manyitanĩire na mũingĩ gwethana na mũtwe ũcio na matiwone. Mpaka tufanye search. Mpaka tuangalie kama hivi muhimu tupwa. Kichwa hapa karibuni. Tunataka tuwasaidie na hivi vijana na watu wengine. Tuende wengine pande hii na wengine tuende pande hivi. Tukonfahamu kama hakuna kichwa. Kichwa most likely mtu akiona na kichwa anaweza mahali aseme hii itajulikana wacha nitupe hapa. So that's why I want to be sure. Tupite hapa karibu wengine pande ya juu tusaidiane. MCA wa itura rĩrĩ Josephat Kenyanjui nĩ anyitanĩire na mũingĩ gũikia ihoya rĩa gwĩtĩkĩrio nĩ wathani wa matũra kũnyitana nĩguo gũthugunda ikundi cia kũhũraga mĩriũngo ũtukũ nĩguo kũrangĩra aciari ao orĩo makĩhoya borithi kuongerera mĩriũngo ũtukũ nĩguo aikari maigue marĩa arangĩre. No hau nĩho tũraiga nayo thirikari ĩkorwo nayo ihoya rĩa tũkũmĩhoya rĩa kuongerera thigari makĩhota gũkorwo magĩtũ backup tondũ nĩ ũru mũno na nĩ ruo rũnene mũno andũ rĩrĩa marageria kũiga andũ ao arĩa aciari ao akũrũ kĩrĩa kũmatwara mathibitarĩ kũmasupport getha maikare matukũ maingĩ wacoka igua muoyo wa mũndũ ũcio nĩ wakuo nĩ mũndũ wa ũguo na tiwe Ngai tondũ mũndũ ũragia kũruta mũndũ muoyo no Ngai. Mwĩrĩ wa mutumia ũyũ nĩ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Rari gũkũ ũthuthuria ũgĩtwarithio na mbere. No twende tuongererwo thigari na gũthuthurio nĩ ya tondũ tũtingiuga nĩ ng'ania tondũ tanyitĩte mũndũ ũngiuga nĩ ng'ania. Tukamũthika atarĩ na mũtwe Ngai nĩ maraire na kũraga handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Escarpment gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Nĩ riboti yake hamwe no tukehoka atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Na tukĩthiĩ na mbere mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ atĩthĩtie atĩ gũtigũkorwo na bata wa kũharĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 angĩkorwo maũndũ marĩa matũmire kwage ũtheri ithurano-inĩ cia mwaka mũthiru matigwetherwo kĩhonia. Akĩarĩria mwaho wa ambunge kuma icigo cia ubunge 17 kaunti ya Nairobi, Odinga augire atĩ President William Ruto arĩ na mũbango wa kwĩyamũrĩra makomishna erũ wa IEBC arĩa makamũguna gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũthenya wa kiumia gĩũkĩte, Odinga nĩ arĩire mũcemanio wake wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda ũrĩa augĩte atĩ nĩ ũkaruta mwerekera kũrĩ arũmĩrĩri ake mwerekera-inĩ wa gũtetia wathani wa William Ruto. Kwenda kwa uchaguzi tena 2027. We must refuse to accept. Maana sio kwa sababu ya Raila. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko.
Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale, wameweka tena wale waizi wenzao upande ile nyingine. Tumeona sasa wameenda wamebadilisha sheria. Ruto mwenyewe nataka sasa kuteua another electoral commission yake yeye mwenyewe. Kiti ya baba ni State House. Na ndio unasikia kwa sababu wanastuka wanaanza kusema tunataka kutengeneza kiti ya opposition. Tunajua kiti yetu pali iko. Hii ya Kamkunja juzi ni kionjo tu. Tunataka Jacaranda siku ya Jumapili ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa wakiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa wakitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Muhega munene uria ugumagira bara ya kuhurana na njohi matura-ini na kumana na mikana iria irutagwo ni muingi kana irutagirwo muingi na maciboni aria marugaga njohi iria njikire mukana na iria twikite ni thumu makiria gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Ndumiriri ino yumiritie hindi ya mathiko macibо wa itura ria Kirugwe Mugokagwe. Commissioner wa county ya Kirinyaga akiuga ati honge cio gitiri itiragwa bara-ini ya njohi iria njikirire mukana. Boni Wathuku ni aratariria. Kuongerereka kwa njohi ngananie matura-ini ni kuigite na gugathararia miturire ya andu ethi matura-ini na njira nene, na bara ya njohi cigacoka kuhotoma thutha wa kuguohia oro hamwe na kurutirwo mikana iria irutagirwo aria mahuha coro. Wakati unafanya kazi, take account of your life and take a priority of your life. Sio mzuri kazi kishamalizika wewe unaanza kuwa na makeses na watu wengine wanaenda scot free. That one we must be very vigilant. Igongona ine ria kuhurukia cibũ wa itura ria Kirugwe Mugokagwe, maabitha wathani ya matura hamwe na atongoria ni maikitie ritana ria kunina njohi ino na guthara miturire ya mbeũ njithi gitanaita na ndumo. Sasa kuna watu hasa hapa Mukinduli wanaenda wanaleta kitu inaitwa ethanol. Si mnasikia kitu kama hiyo? Alafu anaongeza alafu kuna packaging si wako na kamasini wanapack. Sasa nyinyi hapa mnakunywa vitu ambao ni ndio naona watu wanakufa namna hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tuwaeleze ukweli. Unaona imeua ndoa, imefanya watu wawe maskini, na mimi naunga mkono hiyo maneno kabisa. Hiyo second generation brew, the president amesimama na amesema lazima ikwishe. Ona gutuika ni kibarua kiria muno kihokagirwo macibũ matura-ini, muikariri gite wa ngwatanĩro ya macibũ bũrũri-inĩ Walter Mkungu oretie macibũ kũgĩa na wĩmenyereri hĩndĩ ĩrĩa mararũa na njohi ĩno, kuona atĩ makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Usijiingize kwa shida, kwa danger. Wewe ni mtu mmoja na unaona watu 20 unaenda hapo. So unatafuta kifo. Already we have so many cases in court. Ule chifu wa Drakaniti ambaye amefungwa miaka 16. We are already working on appeal imefanywa. I want to thank our leadership in Drakaniti. Na kama kutakuwa na help we shall come to you. We want to battle out that case kwa sababu hawezi shika mtu na pombe alafu accident ifanyike alafu wewe uende ufungwe atumeua mtu. Munini wa county commissioner ya Kirinyaga ya gatagati Daniel Ndege augite ati kuri na andu makoretwo magithondeka thumu na ritwa ria njohi na gucoka kwenderia muingi. Ni vizuri mjue mnakunywa nini. Otherwise hii second generation imekuwa hatari. Hata makao imeenda chini sasa. Second generation ndio ugonjwa mbaya, hiyo ni sumu. Kwa hivyo tunatoa tahadhari kwa raia. Hasa wale wanakunywa pombe, ukienda huko hakikiza unakunywa pombe ambayo imeitinishwa na Kenya Bureau of Standards. Ndege arutite mukana kuri aria makoretwo magitwarithia na mbere thuguri ino na kuga ati nimeguikio ngono na matacukirio makinya mahio ma kiwatho. Na sisi tutaendelea kupigana na hao watu tuhakikishe mali yao ni korokoroni. Macibũ ni magwetetwo ta andu a bata hari kugacirithia ugitiri, kuona ati nio makoragwo makuhanĩrĩirie na muingi na marokagira o kaundu kahanĩka itura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirugwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.
Kuma Kirenya gatuthie kaunti ya Meru kuria arimi mahinyiriirio guthie na mbere kwiyandikithia niguo magunike no teithio wa thirikari ta fataraitha gatagati-ini ka maundu mangi. Kaunti ya Meru arimi 140 no meyandikithitie. Minister Mithika Linturi akihinyiriria arimi kwamukira ikinya riu. Linturi aritio guo ari mucemanio-ini wa o mwaka wa Yetu Sacco mwena wa Nkobo kaunti ya Meru kuria ekumagaretio ni Minister Simon Chelugui. Minister wa urimi Mithika Linturi oimagaretio ni Minister wa Thathaite Simon Chelugui mekinyitie mwena wa Nkobo kaunti ya Meru mucemanio-ini wa mwaka wa Sacco ya Yetu iria yombirwo ni arimi mwaka-ini wa 2010 gicigo-ini gia South Imenti na gucoka gutamba kaunti yothe. Haha niho Minister Linturi athite na mbere kuhinyiriria arimi kwiyumiria na kwiyandikithia mubango-ini wa thirikari na guku Meru arimi marora gukinya 200 nio meyandikithitie. Ninarana na furahi nyinyi watu wa hapa Central Imenti, South Imenti mumeandikisha wakulima 29,725. We have registered farmers 29,725 katika South Imenti. Kaunti yote ya Meru tumeandikisha wakulima 194,857. Wandikithania-ini ucio utanyitwo kuguna arimi na maundu matiganite ma urimi kuma gwi thirikari. Because the vision of the fifth administration ya William Ruto is to subsidize, is to support production and not consumption. So wewe kama utapitwa na kuandikishwa hapa, ujue wakati tumepanga mpangilio wa kuwapea fertilizer, wa kuwapatia majembe, wa kuwapatia mbegu, tafadhali hautaweza kuonekana. Na mimi na support serikali wale umechagua, tuko na wao, and I'm there kama mzee wa mawaidha, and I'm ready to give you whatever support I can give from where I am. Atongoria a Sacco no maroiga kaingĩ ni mariganagira ni thirikari guku makiuria gutamburukirio gwa kigina gia hasla wona kiandandurwo kwambiriria mweri twerekeire. The challenges that we have, Bwana CS, is one on taxation. Saccos are facing a lot of punitive measures from the government. We ask you, humbly, as you look at the Saccos, this is where the common mwananchi, known as Aslo, is saving, and if it's to be taxed every, then the idea of savings is diverted. Mimi natoa hakikisho hapa tukisimamiwa na Sasra and Commissioner of Cooperatives, we will ensure we will protect and defend the rights of members. Cheruhui ahinyiririe Sacco kurongoreria mabata ma arimi a gikiro gia thi na magatanya memba aingĩ niguo kwihura njeki. Yetu Sacco iheanite baita ya share yacio cia o mwaka kuri arimi na gicunjĩ gia 13% ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Na tugicokereria thirikari kwiranira kugacirithia kiro cia ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ. Tokea Lands Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Ndiramenya niki kiuru noyo mahira niki wendu he thimu yakwa uhotate gukwira mahitia mari urageria gwika ni manene we nginya ona kwenda mundu ndui ne ndu amenya ndio kurora muthuri mwari wa nyukwa oe kuruga ndui ukauga ogwo. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kadosha mwanya guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ. President William Ruto ni akinyite mucemanio-ini munene wa Dakar bũrũri-inĩ wa Senegal kunyita itemi kĩgomano-inĩ gĩa thikũ igĩrĩ kĩgiĩ ũkũria wa irio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe atongoria angĩ a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na anyiti itemi angĩ arĩa megũkorwo
kiarĩrĩria mĩtaratara ya kũhotithia mabũrũri ma Afrika kuongerera mũigana wa irio iria makũragia. President Ruto nĩ anyitĩtwo ũgeni nĩ president wa bũrũri ũyũ Macky Sall na atongoria angĩ a bũrũri ũyũ. Na tugithii na mbere muingi wa itura ria Ndendero ni uteteire mugunda wa amemba a Kiamba Coffee Growers Housing Cooperative kugarurwo niguo uhuthirwo ni muingi kuona urimi wa kahua uria watumite mugunda uyu ugayo ni wahukire guku kuringana na ene mugunda uyu wa eka 3 marauga ati ni mabangite gwaka manyumba ma gukomborithia na kwendia niguo amemba 2,000 agwataniro ino mateithike. Charles Kikuga wa Kariuki na ripoti ino. Mugunda wa eka 3 uria waigitwo keheri-ini uri wa gukuria miungurwa ya kahua miaka iria kahua kari mago matura-ini ma Gaciĩ, Ndendero, Kanunga na Ngoci Kiamba ni ukoretwo ukimererio matani muingi makiuga wendi wao ni uhuthirwo ni muingi kuona urimi wa kahua guku ni wahukire tondu watengetwo wa coffee nursery na mugunda uria murimo one eka 3.7 ura muleka eka 3.8 ni mugunda watengetwo wa factory migunda no yarutitwo migunda-ini itu na koguo rira kahua kaga bata migunda tucokerio twaka mathukuru tuthondeke iharo twaka mabithitari mugunda uyu ucokerio muingi one mugunda ogwakwo turenda wakwo macukuru wakwo social hall ya gucemanagiria yakwo polytechnic tondu twina unyihu wa handu ha gwika maundu macio. Hii shamba turudishiwe na sababu wenye walinunua hatukuitwa sisi tukiwa wananchi ili tukuje watu explainie watuambie sababu kuna nyumba zinataka kujengwa hapa ama kuna deni iko hapo wanataka kulipa. Ngwataniro ya arimi ya kahua aria maramataga ithei cia kahua guku makiuga hamwe na mugunda uyu mari na matanya ma kuukuria na njira ya gwaka nyumba cia kwendio raithi na ingi cia gukomborithia ari kioneki na mendekithia ma memba aya makiria ma 2,000. Mugunda ucio wa haria Ndendero ni witu na twina mibango ya gwaka na nituonete developer uria gutwakira na nitu kahinda atari kunene tumurehe na andu aria othe tukoragwo nao nigetha tumuhingurire nigetha twakire manyumba. Kahua kahuka niguo tweciririe uria tungikuria migunda itu iria tutakuritie na gwaka nyumba cia kwendia na cia gwiteithia nacio. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro ino ya Kiamba Coffee Growers Housing Cooperative arauga mugunda uyu ni wa ngwataniro yao na mari na title deeds cia migunda yao uguo akiuria muingi kwaga kuingirira angikorwo ti ya memba a ngwataniro ino. Mugunda ni witu ni wa memba cia kahua na riu ona tugikuria ona niho meciria ma andu a kahua monekire nigetha riu tukigia na handu turionaga uteithio. Muingi wa itura ria Ndendero ukoretwo ukirurungana mugunda-ini uyu makiendekithia thirikari kuingirira niguo wakwo tabarira cia muingi kuona ni uraikarite ihinda inene utegukurio kahua undu uria commissioner wa Kiamba Peter Mwaura augite ndangitikiria kuona ene mugunda mariho na mena wiyathi wa gwika uria mekwenda na mugunda wao. Na ni njugite migunda yothe iguku Ndendero yothe iyo record ni ofisi yakwa na ni twajiririe process iyo twina athuri a matura ku identify migunda yothe yari ya muingi iria iyitwo na iria taiyitwo nigetha thie record ni cia thirikari na nigetha twajerie kumeneana gwi county nigetha ajerie gwikwo project handu-ini ha Inooro TV kuma Ndendero Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Josephine Wahogo ni anyitiriria ati thirikari ya Kenya Kwanza ni hotorete gukinyaniria kioneki gia gutikira ati ni agacirithia ugima wa mwiri aritio agithurima waki wa thibitari munene wa Kigumo uria urabatirio kuma gikiro kia ngathi ya keri guthie ngathi ya kana. Thibitari uyu urahuthira kigina gia thirikari nene kia milioni 383 toria Victor Kinuthia anatariria. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Josephine Mburu aumetwo thutha ni munini wa gavana wa Murang'a na mubunge wa Kigumo
matinda mihango-ini ya guthurima mihango ya waki wa thibitari wa Kigumo na uria urahuthira kimanjika gia ciringi milioni 383. Muthi tugukite guku twina PS ni ona mwanduta bodro tondu ni arenda kumenya haria thibitari ino ikinyite gwakwo na tutiukite oroguo ni president uratutumire tondu aroigire ni arenda guka kwihingurira thibitari ino. Afitha uyu augite itanya ria thirikari ya President William Ruto ni gutigirira ni yakinyeria muingi matura-ini tabarira iria yamerire. Thirikari ino ya Kenya Kwanza it is very interested with mashinani na tukite kuona turaruta level 2 to a level 4. So we had just come to see the work being done so that we make sure that the Kigumo community service delivery will be better and everybody will be able to access what we promised as Kenya Kwanza plan. Ino ikinyite 78% na nikuga itigarite wira munini muno. Na niturehoka tondu mweri uria yagirire guthira ni mweri 26 wena nigetha contractor tunengera indo citu na ithuĩ tukihote gukihingura thibitari na mbia gutumirwo ni muingi. Oho ngereire kuga unyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ni megutigirira thibitari uyu ni wathukirwo macini cia kuigana niguo kuhotithia gukinyanĩria motungata makaru kuri muingi. Munini wa gavana Murang'a Stephen Munani akinyita undu uyu mbaru. Commitment itu na kuma kwi gavana witu na thirikari ya kaunti ya Murang'a ni gutigirira ati health services iria twina cio thiini wa Murang'a ni twatigirira ni twacioya na twacikinyiria na kikiro kia iguru. Na undu wa mbere wa gwika uguo ni gutigirira ati facilities iria twina cio thiini wa Murang'a ni cia improve na ni cia mbiriria kuheana services iria ciena cio. Ni tukunyitanira na county na national tumenya kiria riu gitigarite tondu wira wa national wari wa kurehe thibitari twambe twake. Kwa hiyo ni to negotiate with the government and the national and the county government to see what is best for them and then we can sit down and discuss, we'll bring this, we'll bring that. Thibitari uyu urambatirio kuma gikiro kia level 2 nginya level 4 na mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro augite thibitari uyu ukinyitie gikiro kia 78 hari igana urike. Ino ni thibitari riu ni level 4 tondu riu wina maternity ina kundu gwa kurora x-ray maundu ma CT scan kwina ward cia ciana ward cia thuri kwina wabici cia madagitari a specialist na niturona maundu maria andu aingi makoretwo makirwo mathie makarorwo kundu ta Murang'a kana Maragwa riu mariroragirwo ha Kigumo. Naguo muingi wa mwena uyu ugatutaririo ria thibitari uyu gukorwo ri na uguni munene wa rika. Ningi hoya thibitari no irike na ihenya niguo tuthondekagirwo to tuma guku ria tukwenda guthondekwo tugathie ringi Murang'a. Na muhesimu wa wito Munyoro agaria kuhika rike nigetha tuhote gutungatirwo guku Kigumo. Tutiethumbuka na guthie na kuraihu matungata mothe turi monagira guku Kigumo. Ribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Niwega Victor Kinuthia. Muingi wa matura maria marigiceirie Thika na huthiria barabara ya Thika ni magathiririe tabarira ya kwaramia barabara ino iria iraramio kiingiriro-ini gia tauni ya Thika hakuhi na rui rwa Shania. Kwa ihinda iraya niguo kuingira kuma tauni ya Thika, atwarithia a ngari ni makoretwo makihuthira kiingiriro gia Gatitu kiria ni gikunderu na uguo kurehe muhatikano munene. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Mirurumo ya matinga magietura mahiga maya niguo guturira njira barabara ni inegenerire na cama matu-ini ma huthiri a barabara ya Thika makiria kiingiriro-ini gia tauni ya Thika amu ni mwihoko wa kunina muhatikano wa ngari. Ni tukenetio muno ni tabarira ino turona i haha ni gutuika ati haha ni tukoragwo twina challenge nene muno miumirire tondu haha ukiuma haria ni wamenya ni muikuruko haria ngari ciukaga ci speed. Maugite kwararamio gwa kiingiriro kiria kioikaine ta baba yao kiria kiri hakuhi na rui rwa Shania ni gikurehe miaramano kuona ni handu hakoragwo na muhatikano munene. Itokena tondu mukweheria jam ya barabara ino ona accident especially ha kuingira Thika na kuingira Gatanga o taru ona tagaka kahingukire ha kanini ndrona ni gukoragwo kwina movement njega cingiikuka ciothe wana biashara na nimekohota gukorwo mayo mao makiingira thoko wega mathaa maria magirire makahota kwendia. Kwa ihinda riri atwarithia a ngari makoretwo makihuthira kiingiriro gia Gatitu na mahinda mao maingi ni moragira barabara-ini ino kumana na muhatikano munene, especially riria thukuru irahingurwo
riria kwina occasions andu magethi mothoni mohiki andu makahota gukoro makigayanuka amwe makagereno na ari angire ona tukahota gu save mathaa koretwo twina thina muingi muno tondu ona ni uninaga jamu-ini ni ukoragwo ikarite ona mathaa meri matatu na ringi no ukorwo rathi kuingira wira-ini shift yo tuko na rigu ekorwo kwina githina kiu kia jamu no wona twa ndandarwo bare no ri ni tukorwo twina thayu na ni tukorwo tugithii wega na ngari citu itigukorwo cikinyua maguta ona andu aria othe marahituka nginya anduthi ni marikorwo makihituka na njira igwete. Tauni ya Thika ni imwe ya tauni iria nene kaunti-ini ya Kiambu na iria iri itari-ini cia tauni iria ikurite na gikiro bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Ni wega Wangari Maria wa Muigana na riboti yo niyo igututirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini wa umuthi kana tabarira ya Drumeni ri turekwa ni Wangaci wa muri ukiga gucokeria ngatho ni gukorwa na ithui kuma twambiriirie ngakwendera utuku mwega mutauritu na njira ya shiko ni Stanley Kinyanjui tonane muthenya ungi.